Makeria marĩ kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Nyanyukie kaunti-inĩ ya Laikipia, Stephen Wahome na Austin Mwai arĩa nĩ ambĩrĩria a gĩkundi gĩa Talent Twins Kenya maugĩte mambĩrĩirie ũndũ ũyũ nĩguo kuona iheo citinorĩra thĩ. Ithuĩ Talent Twins Kenya tũkĩte kũmera atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ na rũciũ, we wĩna kĩheo gĩaku no gĩgũteithie. Ũguo nĩguo tũreka thĩinĩ wa bũrũri wothe, na nĩ tũroria thirikari ya county government inyitĩrĩre iheo ici na ĩtuĩke ya gũciteithia. Catherine Warũgũrũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia nĩ aroria thirikari nene kuongerera kĩgĩna gĩa gũteithia mbeũ njĩthĩ nĩguo matigatuĩke a kũũrĩra thĩ. Angĩkorwo national government no mone kwagĩrĩire under docket ya youth ũrĩa ũrũgamĩrĩire ma issues cia youth etĩkĩrĩre mongerere mbeca ciao, nao tũmanyitĩrĩre nakuo gũkũ kaunti na mbeca iria nini tũrĩ nacio tũmanyitĩrĩre. Mũyuthi ndoĩ mbeca cia national government kana cia county government, no njũrie more funds cianwo thĩinĩ wa county government. So nĩ ithuĩ tũtindaga na andũ aya, nĩ ithuĩ tũĩ gũkuirwo kana karwarire nĩgetha mahote na kwĩrũgamĩrĩra. Sarah Kendi na Daisy Mukami nĩ amwe a arĩa mateithĩkĩte kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ na rĩu marauga nĩ makũgunĩka mũno mũtũrĩre-inĩ. Citũteithĩtie tondũ nginya nĩ ciroya iria cikũina wega citware kaunti. Iheo nĩ ciagĩrĩire kũrĩmĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra citinorĩra thĩ. O mũndũ nĩ agĩrĩire atambũre taranda yake kuona atĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagũre.